nyuma gwakwa na wabogwe makore tokionire mwakire umire kiri no no ko gazi no imana woko kuri buke kiri kai gore Mucie ndaigua nyumba igituraturika ngigira nyumba ndakora nikuhia kurahia ndakora ni thitima cia nyitana sotio ima thitima ini nigutua twatua dirisa na ithanwa ru twaiga twahingura mu twacoka twahingura murango twamba gutua dirisa tondu kwanja twamitua na ithanwa twacoka twahingura murango hatharira ndathie umuthi ni ate kindu 1500 na ndiri mbeca nindi turacokirie ciana thukuru gutire kindu onake andu angi ni ndaigua makiuga radio ciao ni ciahia Tony Denyika ona ndwagiririo ni ciahia no gwakwa ni mwaki gwakana na riu twacoka twaigua transformer niyo yambiriria riu ndagitengera ndaririkana ndina fire extinguisher gwakwa ndatengera ndamioya na ndari coka ndathiĩ ndona kũrĩa mwaki ũroima ndathiĩ ndahingũrĩra na ndahũra na kumanagia na hau mwaki watuĩka wa kũhora nĩ ũkũgeretie gũkũhũrwo na maĩ na ũkaga ũgathiĩ na mbere gũtherema kogo ihoya rĩakwa twahingũra ndirica twacoka anake na thuri mona ithanwa matua ndirica tondũ mũrango nĩ ũkũregete kũhingũka na rĩu nĩkuo anake makĩingĩra na macoka mona mwaki nĩ wahora biũ nĩ ta 1400 ũguo tondũ kũrĩ ona soketi na indo cia waya cia thitima ciahĩa ona thitima itingĩkĩona na kwa moneko wakwa no kwahe indo TV na radio ciothe nĩ ciahĩa. Itũra rĩa Kabaya nĩ inene tondũ nĩ mburoti gũtirĩ mĩgũnda mĩnene, mĩciĩ nĩ twakĩte mĩingĩ, nĩ mĩciĩ ta 50 na ĩngĩ ndĩrakĩmenyeka tondũ andũ angĩ me wĩra matiuma kuo na kũu nĩ gũtua twatua tondũ mwene ndaima kuo aima wĩra. Mahĩtia nĩ gwa Kenya Power tondũ rĩrĩ cibatiĩ kũ break nyamũ icio rĩrĩa thitima ta ĩyo ĩkũreact ũguo. No nĩ wona hatirĩ break ona ĩmwe ĩbreakire. Na mwaki uroka rĩmwe wĩ mũingĩ ningĩ ũkahora.